Nikukugeithia muno mwiroreri wa katejijo official ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda guikarania hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tware video mũgacirorera. Thank you nĩ inyuĩ you guys that believe in us. Thank you nĩ arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ mũgatwandĩkĩra message. Maũndũ macio mothe nĩ tũkenetio nĩmo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega gũkũ gwitũ twagiũka nĩgetha tũgĩke o ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka but in a different way today. Nĩ ngũmũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Na nĩ thengiũ mũno ngũririkania atĩ mũthenya ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo haha tũrĩ nĩ Idyllic Hotel nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakĩkwĩra nĩ magĩkoragwo na services njega mũno ũngĩkorwo wĩ hau na no wende services ciao ĩtĩkĩra kwaranĩria nao nĩgetha mũkĩrane nĩ service ĩrĩkũ kwenda kanyama choma ũngĩenda swimming pool ũngĩenda gũkwo na conference kwĩna conference halls ona kwĩna kĩharo ũngĩkĩenda no ũgĩũke nĩgetha mũkĩarie nao. Ngatho cia mwanya nĩ tondu wa gũsubscribe inyuĩ mũtikoretwo mũgĩsubscribe Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega no na inyuĩ kũrĩa mũtindaga ndĩmwĩraga Ngai kĩrathimo gĩake aromũhe mũrwendwo nĩ andũ mũtoĩ mũrwo support nĩ andũ mũtoĩ kana andũ matarĩ anyu tondu nĩ mũtũsupportete na njĩra nene. Ngai witũ amwĩke wega. Gũkũgeithia we ũhĩndĩ hihi wagĩũkĩra kana hihi we ũgĩthiĩte gũgĩkoma mũthenya wa ũmũthĩ kana we hihi ũkĩrĩ nĩ ũgĩũkĩrire tene o ta ithuĩ. Ngai witũ akũrathime o harĩa ũkĩrĩ na ngũnyite ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno gũthiĩ na mbere na in the house today we have Bishop Shama na nĩ tũgĩkenete nĩ tondu nginya wa maũndũ marĩa Ngai agĩkĩte na tuga gĩkĩ nĩ gĩthima woka gũkũ ũkĩhũtĩte kana ũkĩnyotete Ngai agagĩkũnyotora na njĩra nene na nĩ tuonete maũndũ marĩa Ngai akĩte kwĩ ngoro ihoneire gũkũ kwĩ promotion cionekeire gũkũ na kũrĩ o irathimo cionekeire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondu wa maũndũ marĩa agĩkĩte. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega tũkĩambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia. God bless you na agĩgwĩke wega. Bishop. Yes. How are you? I'm good. Guten Morgen. Guten Morgen. This good morning. Oh, it's good morning. And good day. Guten Tag. Hey. That's good day. Na night. Guten night. Guten Deck. Oh. Guten Tag. Really guten night. Guten Tag. Guten Deck. Yes, I'm good. I'm just excited. I know. Ngai nĩ mwega. Muno. Na nĩ kwĩrathĩra twĩrathagĩra na ũrathiĩ ũkahinga. Amen. You remember we prophesied Germany, here we come. Amen. Rĩu ti kĩroto. Next week. By the way, it was not there when we started. Yes. Today it is there. It is there. And faith is confessing something that is not there as if it is there. Amen. That is faith. Kugweta na kwaria kindu gitari ho ta kiho niguo ucio niguo wĩtĩkio. And you know what faith is? He mundu wetire andu moke mucemanio na akimera rucio nĩ gũkaura. So andu agima magĩũka me tirĩte tondu nĩ merwo nĩ gũkaura. Mokire kũmũthima ngoma no kĩhĩngĩ gĩũka na iburi no warĩ na wĩtĩkio. That is what we call faith. Exactly. Koguo faith rĩ ndikuga nĩ rĩ wana no faith nĩ twaranaga na humility. Humility. Gũkenio nĩ Ngai na specifically njari ũhoro wa Ngai wa visa. Ngai wa visa. Rĩu ndĩna ũhoro wa Ngai wa visa. Oh dear. Twambĩrĩirie na mũndũ gwĩtwo Waruingĩ Ngai akĩmũhe visa agĩthiĩ it was a Schengen visa I believe tũgĩtwarana ũguo nawe Ngai agĩũka arakuhe yaku koguo Ngai wa visa ngwĩciria arĩ around. Rĩu Europe rĩu nĩ twaingĩra. Psalms 2 verse 8 rauga ask a nation you knew not. Hallelujah. And I shall give it to you. Amen. Na koguo nani rĩ passport ndũrĩ kũnene Joy wagĩrĩirwo gũkorwo nayo ũngĩroeteira rĩu tondu ndũngĩtwarana na andũ maromboka nawe ũkorwo wĩ thĩ. And katejijo, I must thank God from the depth of my heart. Amen. Tondu wa kũnjĩtĩkia na ũkorwo tũtwaranĩte nawe. No ũngĩkorwo ũratwarana na andũ mena wĩiru ndũngĩtobora. It's true. Na andũ mena marakara. Andũ matagũtĩaga. You know, life is determined by people you honor. Na kau nĩ kega nĩ ngwenda ũcokere. Life is determined by the people that you honor. Yes. If you don't honor people, kiu mena kio gĩtigatuĩka gĩaku. Thimũ yakwa ndĩ na andũ ona itoĩ nĩa nyandĩkĩte double cabin
o ndacemania na mundu ngerirĩria ngari ĩyo. And the Lord honored that. Exactly. Na ndamoria ikoragwo kuyoneka kata, so what you want in your heart na you honor those people, Ngai no agakonengere. Na ngagwiciria atiriri kiria giothe twiriragiria ri, you know the other day wokira haha ugitubundithia uhoro wa kiria twiriragiria. God aligns that na muturire. Ngai ni atumaga muturire kana ni atumaga bururi ugutie kana itagwo ati, is it atmosphere or something? You said something like that. The universe. The universe ni gutengatengeragiria kiria wiriragiria. Actually, the whole universe conspire. Exactly. They conspire to deliver to you kiria wendaga. Yes. And no gwuri ni kuri maundu Ngai ekite mwaka uyu riria ndakuheire statement yo ni ndehinguriire mirango ya goro muno. Ni kugweta twagwetire tukiuga ni turi na kaundu turenda gwika Njirimani. Today ndina gikeno ngigutangathira 30th ningakorwo Frankfurt. Wow. Frankfurt handu hegwitwa atiriri Koinsberg Street. Coinsberg Street. Coins, that's money. Koinsberg Street 460487. Ni maheanaga uguo ni undu wa geography. Na mucemanio uyu uhostetwo ni House of Grace. Mateithĩrĩirio ni Robert na Njeri ni akoretwo akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ die hard waku mũno. Na nĩ akenaga rĩrĩa twĩ nawe anjĩraga there is a lot of chemists. Na to displayaga sprint ya Ngai no tonga wa Ngai. Harĩ kĩndũ aranjĩraga tũtirĩ twahoya. So nducio ni atutite na tutikahoya, we are not beggars. Na mundu ungienda ko book online no wende guka mucemanio, that is andu aria othe me thiini wa Europe. That is France, Sweden, Italy na Netherlands, na Belgium. Andu acio no mahote guka mucemanio ucio. Already there are people who have committed themselves, will be with them. Shiria, it's good to have one-on-one talk with Bishop Shama. Namba no horire Njeri 7 actually namba ici gwetera my dear icio namba icio no mahorire for reservation ici ni ile ici cia 254 ni ici ni ya Kenya plus 254 714 635 736. Yes, 714 635 736. no mabook mundu ngienda no akihote gukibook nigetha mugagikorwo online na mucemanio uyu. It will be a big meeting. It will be a historic one. Yeah, the theme is rebuild, restore and revive. Perfect. Rebuild, restore and revive. Na Ngai akiri mwega muno na nitukugoca Ngai ni tondu na gukuhe favor. Yes, tondu gwitikirika nikuo kwana tutwara kundu na be no amigweta wega. I think this one, that's one. Do you know that amigweta ura kwagirire mundu urenda ku book online? Yes, it is this one plus 254 714 635 736. Amen. Hiyo ni namba ya WhatsApp plus 254 waje na Njeri 714 635 736. mundu ngienda no akihurire Njeri. It's not so much, it's just $11. No, 11 sterling pounds. Ti besha nyingi. Wow. Riu ri ni thengio kwi Ngai ni tondu wa gukinyithia hau. Riu ngucoke nguhe kiama kingi kuma tutigane ri ni nyonete Ngai munene ndu ndurite ngwirite haha ndiwe baba. Riu ni njui baba umire ku serious ti muhindi ti muhindi riu ni kuhingicwo ndahingicagwo andu othe meciragia mundu wothe wi njuiri yake mirari ati ni muhindi ti either muhindi kana waria njuiri no ni awaria kana muhindi tworia riu ndukandware na kuu riu undu ucio urouma thiini waku. Amen. Nie ni ndiramenyire baba aumite ku ni ametagwo pointi ni muciarithanio wo hindi ndura mundu ucio mukuru. Just see that picture. Mundu ucio now, that is my father. Wow. Though he is red. Wow. Kiti hitukiire maundu
He is so handsome. I'm telling you. Uyu ni mukuru. Na tondu twekangaga haha tari uguthekia turathekia andu ri ithuĩ nĩ tũrathimitwo. Without this platform ndingĩramenyire kũrĩa nyumĩte. Rĩu guka rĩu baba wa baba rĩ arĩ mu British. Ta mũrore hau. Ũrona tarĩ ũ? Ona cio Ngai ũyũ nĩ tawe. Kabisa. Etiguo? Kabisa. Wow. That is my father, Jau. And this is what we call crazily unbelievable. Aya, we roll it no. Just see this. Nona. Now this is my sister. My sister no aranjaririe. Na nĩ akwendete mũno. Aranjaria aranjĩra ihiwe. Na wacoka muke nake? Tuguka. Wacoka muke nake. Rĩu rĩ. Ti kaũndũ kahũthũ ũreciria rĩu ndĩrakũhe tarĩ matemo tondũ ũhoro ũcio rĩu nĩ ũthiĩte ngaũmenyera. Nĩ ndahĩtũkĩra kĩũndũ kĩmwe kĩritũ mũno tondũ nĩ ndũrĩte ngoro yakwa ĩrirĩirie ũkamenya baba. Tondũ ti gũgĩthurio ndathuririo. Nĩ gũciarwo. God. Ũndũ ũrĩa mũru mũno henwera ndĩno nĩ atĩ ndiakĩmuonire muoyo. No Ngai nĩarateithirie menye my sister, my blood sister. Rora mutumia ũcio wega we ndirona tora mũno. Nĩ mũhanaine nake. Ngai arogocwo tondũ wa gũtũma andũ no mone tarĩ rĩngĩ ũgũka andũ mokaga makaria kana mũkaria ndeto imwe. There are so many people mateithĩkĩte ndeto-inĩ cia rũracio, ndeto-inĩ cia gũtĩa aciari ao. There are so many people, na nginya ithuĩ ene Ngai nĩatũteithĩtie na agatũrathima tondũ na niĩ ndikĩagĩte o kĩama for a very long time ndũrĩte ndĩrirĩirie gũthiĩ mami witũ narĩ arie kiugo gĩa kĩrathimo. And that has happened now. Bwana sifiwe. Rĩu nĩ Ngai na rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matanyitithanagia nĩo twĩtaga na twĩnawe thimbo na gũkorwo wĩ mũkĩgu nĩ ũndũ mũru mũno tondũ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũtacontributire gũciarwo gwaku rĩ ũramwetha wake. Yes. You see that? Nĩ ndierehire thĩ ĩno na hatirĩ handũ twandĩkanĩire contract atĩ na nĩ andũ aya na tũrwage nĩ ũgũtonga ũngĩona ũgĩthũa ũguo rĩ ndikana ciara nĩ mbeca cingĩra aza nĩ tũrwage tũnũmaga. Okay, nĩ ũkũmenyera rĩu rĩ thikĩrĩria origin ya mũndũ ĩ bata mũno na nĩ ũrona nĩ immediately after kũmenya kũrĩa baba aumĩte na ndĩretĩkĩra ũndũ ũcio njĩra ciakwa irahingũkire. Amen. So there are things that will never happen. Herevo Ngai atagagũkinyia tondũ Ngai rĩ aranjĩhokera thĩ ũgwĩtĩkĩrio gũtonya Europe thĩ yothe nĩ watonya nĩguo na ũndũ ũcio ndũngĩkĩka ũtambĩte kũmenya waumĩte kũ. Ndirikana tũkĩaria nawe haha menya kĩenjerwo kĩhiga kĩrĩa wenjirwo kwerera wenjirwo to kũrĩ andũ makinyaga handũ ũkona ta werehire thĩ ĩno those people don't matters atĩ ona nĩ ũgũcenjia rĩtwa rĩaku weherie kĩbandĩ wandĩke andũ angĩ tondũ nĩo mateithagia ũtũũro waku. Ngwenda gũkwĩra ũkĩte ta rĩu ũndũire rĩ na ndikwenda twĩkĩre ũhoro ũcio tarĩ guo twĩkaga rĩ mũndũ angĩrĩkia kũmenya ithe rĩ harĩa akuire ithe rĩ ndũĩ wagĩrĩirwo ũthĩnje ngoima nĩ ndũrũme ithatũ ũcoke woe njũgũ icio ũtandĩke kaburi igũrũ ũcoke woe maguta macio ũitĩrĩrie ũguo nĩguo leadership yaheanagwo. That is tradition. No ithuĩ nĩ tumĩte kũu. I cannot do that. Ona ti kwĩrwo ũcio nĩ ũgo. It sounds like witchcraft. Nĩ ũgo wa biũ. Kĩti ndikwĩraga nderetwo nĩ cũcũ na cũcũ nĩ aheaga nyũngũ ngeta tata nyũngũ ĩkainamio ũguo tata nĩ ũretwo nĩ mũgeni wĩ gũkũ koguo nĩ ũngĩnduta ũhoro wa nyũngũ njũĩ nyũngũ originally yarĩ thimũ. We were so superstitious na hwaĩ-inĩ gwakinya nĩ mokaga wanyita no nyũngũ nĩ very specific akorwo anarĩra nyũngũ ĩyo. It's a point of contact na nĩkĩo ona arũme abothikĩrĩrie arĩa maraya marĩa mategaga arũme rĩu ti nyũngũ tũnyamũ tũrĩa makoragwo natuo mahũragĩra itumbĩ tũtithambagio so long as nĩ warĩra hau nĩho warugĩrwo
ino hoti wa gukuoha. There can never be a curse without a legal ground. So one of the legal ground ni ki warianira. Wanyita? Na ni kyo kurianira to kurianira. It is a fellowship. The fellowship of swallowship. Kiria kiohaga andu kinyitithana na nikio ungikona kanitha ni ya divert kuma kuhunjia kiugo kia Ngai. Ni riu ni ndia kanitha. Wimenyerere muno mundu ucio mutongoretie tondu he kundu ekumunaga. Mungigakinya level mwathi guthinjira kanitha, that is a spirit that will bind you. Riu nyungu ya cucu area ya naihurira mataha andu a family yake yaigagwo na kindu tutana githungu meticulous care. No gatagi hatari, handle with care. It's fragile. Onerimu. Ere batare kana ite. Riu turaria language ya creative bonding. Riu ndegete creative bonding. Handle with care. Fragile. Fragile. No cucu ona ekaga na harakatu ageka uguo akamigirira na ndiathambagio. Egutura etari na mairio. And another interesting thing. Ngiageire na kamwatuka gathingagwo na gutherukia ngwaci. That I don't know. That is chemist. I don't know. Ngwaci na ndungiathambirie nyungu iyo ona gakunia ni moko guo kahura ugekira kirurekira. We Nanyita? No ni wiri mukimo wa kimo ona uikare ni urekanagia. Paitse urekanagia. Riu nyungu ya coco yari kigongona, it was an altar. Na ndiraria undu njui to ni undu hitukiire. Na nie nderuta gwa coco kuraga nyungu ungiona mundu akurageire nyungu mundu ucio ni murogi na ni gukugeka arakugeka. Na wagirirwo ndukambicane na mundu ta ucio. Mundu wina thiori ya nyungu ti wa guthakwo nake. And I'm talking from the depth of my heart. Mutumia angikahika marakarania na muthuri orage nyungu ni ageka muthuri ucio. Na ndikio ciana nyingi cia rume ciana tura ithirivaga tangari na gutire ndoro to ni cioragirwo nyungu. What? That is the thing. Mundu roraga nyungu ni hari undu oi we otoi. Tiki. Ngai hari undu oi we otoi. Na nyungu cioragagwo ni atumia to ni moi. Riu orogi uria wi iguru muno wa thengia kuraga nyungu ni gutengukira mwaki wakanite wi nui ukonia etagwo semenyeti mwaki itwaranaga kwa haha riu maheaga mbara no riu murogi wi gatu ataganagia maguru gwa agaturamira mwaki ucio ni urogi wa gukunina. And I know he mutumia wekiri oguo akienda muthuri wake afutwo wira tondu ni kiumbani kiu athiaga guceria kionirio mwaki onire mwaki muthuri ucio ambiria kiuneka kuguru agicoka muci. Jesu. That is witchcraft. Mutumia akaroga murume gwiraga that is what we call the traditional now witchcraft. Yes. Is it really witchcraft or it's tradition? Those are the point of contact cia kuoha kugeka na no igwaga othoni no woragagwo kuraga othoni. Those are the areas tondu kid ono muthe githi othoni tukiuragagwo no andu aria oge matiuragaga nwanyita na kuringa thenge thenge waigua rudio ne rucio njirite githathi ni kamuti keho gacaragite gutinda ngitenderia muno ne kari kui tondu weru tari mwega ndugwetagwo muno kuoyagwo nyungu itari na yathondekagwo itari na kiri ihahaigagirirwo mundu angiahahamire gutuike ni kuhahamara hahama mugunda ri kana njiririe ndetwo atia ni aracitie na ndaracitie ngano ihana uguo ri kuringirwo thenge nyungu tuga yoragagwo ni aka marakara niho tugaga yana kianaugirwo mbu ni aka aka to nyungu ndiuragwo ni mundu mukeni yuragwo ni mundu murakaru na marakara ni witchcraft. Mundu agakurakarira
nikio maandiko maratwira wega utana hoya utanathie kirima-ini kuhoya Ngai aborekere ucio muhetanitie nake nigetha igongona ria kurike atia ritikirike igongona no riake gwitikirika wi murakaru I know so you must drop that marakara riu nayo thenge yoragagwo ni arume ya thuri korwo biu no rekuirwo we ndeto iria uraria ni cia maheni ri nyungu iyo iciritwo igatigwo tukamuromo kangitonyio muti ugatonyio kirutagwo riu waigagwo wi nui ukaugithio mwihito ucio wihite enwanyita wihite riu wi mukigu ri wihite ndukomete na mutumia ng'ania ukehita riu kwi komiti kuo koro biu ni ukomete nake gigakuria na ta riu ri uguo traditionally moragaga ri tungikota riu tutiri na relationship nawe ri kana hihi ni urenda ndeto iria waria ni cia maheni no mutioine na mundu ucio ri how does it go no nginya gukorwo na legal ground ndungirogwo hatari gitumi tau ni ndarogetwo 1978 ni muikamba akiuga kabisa kabindie katine na inge for 10 years ndiaragia and I was so innocent no riu ri ni ndekite uria ndekite ri ni muchene ndatwarite kanitha na ndo batige guthaka na kanitha ni igeru my sister hari indo igiri utangithaka nacio thirikari na kanitha ukiona mundu urathaka na indo ici igiri ri kana mundu urathaka na muciari ri njogu ndo gicindana kumia nayo emia ngaracu gicindana kumia na njogu ukiona mundu urathaka na indo ici ithatu muciari thirikari na kanitha mundu ucio ni mukigu kaundu utoi wanyita horo na niki ona kungitutura bara kanitha-ini mundu uria mugi the basic ni kwehereheraga andu ni makuaga ni undu wa kanitha ni ugukua ugithaka nayo kana kuruhirira and I have no many bishop tuthikite na matina kuwa kiungai premature death tondu wa gukua kanitha ona mundu uyu gwitwo riri mundu ithanduku riri ria mathani rikihituka ri githi ndonire ni rikugwa githie kunyitirira ndekaga uru ekaga wega no athie kunyitirira oragwo orioki riu ri maundu tuthagirwo guthaka namo brother nie tutigitikira thi ku discuss muhunjia nie tutigitikira ndigitikira hapana urenda kunjuragithia niki na ndi guku gutura ndona Miriam na Haruni marokirira muru wa nyina marona ni arika rimwe kari obi uhuthagirwo na ndigutharia tharitie na kimutumia kina Ethiopia no nduriri ya na Ethiopia ni nduriri actually ni nduriri no they were justified tone monete mahitia and one thing that I will tell you katejijo Jesu ni araruta na akauga reke ngano na thawani ikuranire nwanyita tigana inacio na mandiko magatwira atiri tutigatuanire we are not going to judge people tondu ithu tukajaji nginya raika level itu tikujaji andu we are going to judge angels yes na ni wega kumenya kiugo kia Ngai tondu ni riria ndarogirwo ri ndarogirwo kwina legal ground haria mithine kwari na legal ground na kamuika baka ukangire ndo guikara ndo geikarire kari koru na kuri andu makoi ndacokera gituika kamuhunjia ka divina kwa ka divina ni ka divina gathire kawangware na ma divina maingi mathiaga guku Islamu eko mathia kwa handu kwina thina vaide na ndererio ni mundu gutire itonga iguaga ai horo ucio wa kugaragario you know what no ndomwe tau takanira wa PCA ri na ndiwendete muno ri no wa PCA nduri maundu macio gitu tutiguaga I know na mesha ya kuonania ati wina Ngai ti kuronda andu the Bible school to nejeketa no still we will not deny the power of God ni kuri hinya wa Ngai tutige deny hinya uri ukoragwo ho na of course ndwakirundire Paulo agekirwo ginya ngaracu kwanza acuhurirwo barathi iguru thiko ithatu riu tigagwo kwa andu magaragaraga ugokira kana ugokirio Paulo ndara wa kumukiria hinya okirio kemu strike he became slain for 3 days utukura muthenya akomio thi I know agekamwo githomo kiria kia Gamaliel riu athomithitio ni Gamaliel riu ari mundu nginya muru koguo ari mundu qualified mundu riu musadisi koguo na nikio andikite mabuku maingi in the New Testament riu agithie Dameski kunyarira kanitha ri
he was ngai yake mo strike na kuri andu nginya ngai arakaraga kama guthana stroke nanyita nie ni ndunganite na masaibu andu matigothakaga na andu ngai he muhunjia etagwo Njaga ai wahunjagia na mabica akoherera guku iguru riu kamuriu ge kuma na kou na macoi make gaoka kamuruma na gakamuruma gakamwita ocio na tukanjuria ne ndu gakamwita ocio ana mathia andu makanyarara andu ngai icio kamwitire ngai amekire cua ni cionekana ciako kaharurukirio guo haria karua ka nyongo rori ya muguthire ciaigirwo kando wetanaga na watuika kio sigitandiko kando manyita ikianirirwo no menye no ikuirwo Njaga tingetigo Njaga ndwe ni item Njaga ni arakarire muno atarirwa mabica na muthuri murata wako etagwo Mugari akimukora akimuria mbica icio ni cia mbeca cigana akimera ni 6,000 kimuhe 10,000 ucio ni mundu wetigirite ngai agithia gicabithia ingi kuri andu makoragwo matari na hadafu ati no uthie kuhunjia itura wathie kuhunjia andu acio magukirire na hatigire marakuria tene makoragwo mesa wa no rira wajia kuhunjia ukaigwa kwage andu mahana thenge mugambire wa thenge na mbwe gukugia uhoro wa ngai ndukahunjia itura ririko no kai kanitha ni ukireirwo we tigana na kou he handu njirika guthi kuhunjia ngirora haha ri ni slums haha kuhunjia utari na bodyguard ndungihota ngai akihe ugi ni ndekiri atia boda aria me hau ngiuria andu ai maigana ona mathoko ma mbeca cigana pande mbeca iria ndari nacio ngiuga ici ngai uhete hunjia injiri ngimera mutigathi kundu mona ngire nginya hunjia nani no ngumuriha mbeca icio muthukumaga ndamahire 500 injiri ni rabatara mbia muno ni we andu acio ndahunjagia makahura honi wow let me tell you ndarangerirwo gutire mundu ngiarehirio push woka kuyugithia hau ukona ugatamurwo na ndekirio ugu ni riri ni nguthitwo ruhi na handa nguriti kona ndaguriti market ngihunjia na ni nderutire nie ndikahoya mbere ya andu hinguritie maitho hingita maitho ndamenyire no guthwo ruhi ndaguthirwo microphone igithio kou ni ndirahunjia innocentrate kumenya ni andu ndirataka to ndaugire kuri arume maigagwo ni iheti na nduri thoni ukaigwo ni kiheti rika ria cugwo kumbe he kimwana kinyitanite guoko na kiheti na nie ndirona gikirara ku gikihia na ni gikaga jimu ngwiciria muguthura kia nguthire ndagwire thi ugoigana ndari muhinjuru umuthe ndingegwa riu atumia no makirakara muno makimuikiria nyanya mamuigatie na nyanya magicoka riu manjiraga tuhe rutha nenie magutha thio report ndiathire I left it to God no ndaiguire ruo njikarite hirio ndakoragwo gwa Coro FM kimwana kiu guoko kukia nguthire nakuo ukigia stroke ni andu gatongu gitwarwo Karen hospital riu ngihurirwo haha he mwanake umurekere angari muriu wa kuguthire ruhi na injui no warakarire riu ri tukugaga okay murekanire no uthie we ngimenya giki kia nguthirwo thogo kiranjita kinjurage ngiuga ikongu tumai gicunje gia kuhera ndatumirwo 3,000 yuga no nyende kuguthwo ruhi ringi ekondi guthagwo ngahera ti horu ruhi rumwe angikoni thate watoke guthwo igiri ngari 60 Maria na uru kimwana nikiahonire amen nikiahonire koguo ni turi power and authority andu matige kumioyo uguo nuona hinya wa andu agai andu mathakaga ungigakora bendere kiambatio kana giikuruka ri ndwagirirwo walk you stand rugama stand ona no watho andu matarumagirirwo andu ingi mangibuthire njera kunyarara bendera ni ugwati munene muno kana ukahorokwo ni uhi ugathondeka bendera ugacuria gwaku nyumba ndicuragio uguo wacaria gwaku ona hujia majuragia mabendera ndiwe maheirwo ruthanu bendera is a sacred thing. It is a property of the government. Ndiyo kanwanyita
na nikio wonaga ona ibande ici tuheagwo ri ona title deed ri ndwiti citu ona marriage certificate that is a document of the government na mangienda no marivoke mangibatara katiba yugaga hau mangiona hena interest ri no mahetie na mari possess wanyita kogo it is not a right, it is a privilege gukorwo wina kibande bururi ukuhete kibande uka identify nawe we wao. By the way, it is a privilege and many people think it's a right. Ndirekire ogwe getrack visa yakwa haria kinyete ri information ira ndiraheagwo ri gerwo ndikagerie guku broadcast because it is a privilege and confidential. Ndeto icio waneo ti uthio kanengere andu. It is how no ndiracokire kumenya atiriri mundu agikuhe horo, it is a privilege. Taruo no guturahe andu horo kumahuthuriria thiri ya kingdom ya Ngai. It is not their right, it is a privilege we are giving to them. Wow. Tondu tingienda mahitukire gacira karia ndathanira kora mahitukire Miriam arahurwo na mango kuri andu mata succeedaga in life because God created people to succeed. Failure is man made. Nonyita riu riria weciria ati ni ukuhura andu othe wota guthie kuhura mundu tariu nona rori ingigwa haha egoithie maguta ni ne kura ingiura maguta ona megoro ndingirugama hau kana mutu ndingietekera kawege tonga atia ndikiui mukubangite na mundu ucio oke akuguithiria mutu hau ni mukubangite mutiuma kiriko no ru agwithia mutu hau atengera hau kuoyo kiboraga ogitagia nduthi wathinira hau tondu agikorwo mundu ucio ni ataithaga Ngai akauga ne Ngai ngata ciana ngi na memenyi ti muhunjia we watuika memenyi angikorwo ni athiaga kwa Karimansira akaruta mathabihu na magongona ni undu wa indo akoherwo wira wake we ni woherwo ona waga guikirio njuki ukona masaibu utakamenya ndui andu mataka gogakoraga wina mirimu na imwe ti mirimu ni ndwari ukarigagwo niki kinya mawira ni ubutirwo yes ni wagiria gwitikirika iwe koraga niguo thakarire wena uthio tangithakia mwana arire wena nyitiro no ndukona mundu wa gugakuhikia ni agukuhuthira tondu Ngai athaga o kiu nyararite ri ugatumirwo ningwiraga mandiko maugaga mundu rume murakarire ni Jehova rekagiririo andu anja mamwanange koguo rira wena appetite andu athikati atona no uchemanie na thikati ciuritio handu hurire honi ni tondu yorona tari mundu wi hau Theine ni Ngai wathanite na ndangigutumira Saitani Ngai agutumagira andu anja makwanange we mutumia ukonaga you know I would ask somebody no ahikia mutumia ndiria waseto miaka yaku ya guseto riria wikarite urie wega ri mukagwa kaharukwo ni ngoma mugatigana no kimuhikia ona mutatiganite ukimuhikia ri no wasesete ukona mundu ni mwihokeku mundu ti mwega tondu you always attract what you have all of a sudden ndiria mwatonga mwagirwo kugacira ri ogakora mutumia ucio ri arakoma na imwana cia kawosh ugeciria mutumia ni hakiri atari ndoi muturire ni kuhanda oko ti kuhanda rahanda ni kugetha there must be at a time before you judge, before you say uri urenda kuga no take action, ask yourself mwathani ino ni judgment kana niki because where there is judgment ni kuona ni ituiro riria rikuo riria wakora wina ituiro hena undu wikite ni ndikigirirwo ne hiranite ihu na ni maheni matheri piu ha gatundu already ndajia kanitha gugiuka kiundu ni hiranite ihu no ria hirite tutio waine ndamuhiriire ku ndageria gukana na ngiura ngithie Mombasa njuga ndikwenda wira ucio wa kuhunjia ndathie riu gwika wira uria rekite clearing na forwarding mundu mwe wa Ngai wa ndeithirie anjiri uhoro ni wikite ndeto icio itingigwetwo turigicukiirwo ni aira aingi wanyita okoro he mundu ukuruhanite nake wanahira na ihu na ndari ahera that judgment is in a family. So be very warned riria muiritu wanyu arahura o maraya agatua rumenyeni na koya mbeca icio akamurehere we ni we nyina wa muiritu ucio ukanyua cukari no koya andu acio athie abora aya arehe gwaku arehe kirumi gwaku koguo ciana iria ciothe ireretwo na mbeca icio cia kuborana ugathomithia ciana icio macukuru mega muno no igatuika useless ni kurehwo. That's how serious it is. No ni njui nginya tari mundu wekire uguo muhunjia waigirirwo
andu mage conspire kanitha tondu matirenda amuru atuike munenanene muiritu akiuga mundu uyu niwe wahiririe ihu nena mwana kana gaka ni gake mutungatiri ucio aiguire ruo athire kigongona-ini akiuga Ngai ongoro ndirenda gukwira muiritu uyu kana gaka ni gakwa ni nguhoya ongoro ni gakwa gature muoyo ongoro ti gakwa. One thing, this is very powerful. This is very powerful. Can't reason. Ngai ndaroraga mahitia ma ndungata ciake aroraga maguta. God sees the anointing. Ti mahitia according to you urona mahi. Mutungatiri no atharie nawe akome nawe na kwina uira. Ujajwo alibe. We ujajwo. That's why it is very bad. Kuharorokia thurwari torarumo ni thura kwate tondu nuona ndungata. That anointing will fight you. No iwe guthia here. Daudi ri. Igutiri wa. Kwe mundu waregetharia kumukira. No Biblia kauga ate. He was a man after God. Even heart. now. Even now. Ngai ndari onongi. What made David Ngai munene wa ita ndari onongi. Niki Daudi akaga. He had a contrite spirit. Maraya, maraya. Na andu ni maganyitwo ni shock. Uthiete heaven. Ugakora ria wona ni maraya. Matuine. Because we have even the record. Rahab ari maraya ni oikaine professional ni kuri gwariagwo. Tiga ya mekaga mahithite chini ya maji. O ni oikaine. Nginya ithe ni oi wira uria mwari arutaga. Ona ogithoma. Ile kwanza atiekire gatamba gatunia ko wani na arumbi othe ni ndikwenda kuragwo. No ari othe metikirire. Jeri kwekio nuhwo. Makihonoka mahonokio no amahitha ni mumaraya. Ona Ezekiel 16 ri ungiikuruka kuria kianda bia andu mataikurukaga ri kirikaniro kirauga watuikire mumaraya na ukaga kurihwo ruo rwa Ngai ni tondu we wi mumaraya no ndurihagwo na kauga tondu wa gukorwo ndurihagwo ngatuma aruna aku aria mukomaga nao marakare makuhure ungikoma na mumaraya batireaga ungikoma na mumaraya urege kuri hari no yitwa Ngai tiwa Ngai ruo ruu rwika arunengere Ngai to ni mwihokeku na wira ucio araruta oike no uguthwo yani mumaraya ni mumaraya wira yebo mahate ndangehoya that can strike you wow koguo arumi ari othe mena thire utane honokithia bori muohoranwo murekanie kai tugucuka mai tukirire higa endi akwira ne ndamenyire baba kore umite mamire akire gacungwa ka muthe ari gacungwa ka muthe na ni acagurite na ari gacungwa gake riu ndungi kiama muhiteirie tondu angiambiria muoya mutwe thikereria ndutige kuruga mbere ya ndarama ndutige utoi ndoi riu na maguta maragutwara nako thikereria ri ndirathi resonate naku riu ri nguhe uhoro ri toroko hari undu toi nie ne ngucaria DNA ya thakame na ya guthaguka aumite Britain ndigukuhitha kit gicagi giakwa ngirikoragwo London no guguo ni ukorona tarengano ndiraria I qualify by decent hebo tumia we kuri America we areruteirie aranjira ndigira we wirehe tu tingano ndiraria wirehe tu we are going to file that through a lawyer if the blood touches the guka na guka tikwariria ndiraria aumite British guka eri weku guka takiri ho ndui ni thakame roragwo na ni mamenya ya uriu ikurorwo ya yakwa na yau yakwa riu ngienda kumenya ko kumenyeka ngikotho gwa ri nugu ni gukumenyeka guka guo kore umite ni menyekaga what ndureke guthomithia ni menyekaga he maundu tangi riu mabũrũri macio ni advanced riu he mundu ti ati ni ng'ano ndiraria he mundu wirutĩire akauga I'm going to file that riu kiti ndakwira riu nie ndi wa British ukanjitikagia atiriri ukanjitikagia wona ndanjĩrĩria guikara ta mu British ukarigwo kamenya riu British maikaraga ũũ gwika atia Ngai ni uthungu no that is a legal ground ya tikara nie ndiaragia maundu gutari my sister
Na ndukanathake na Ngai. This is anointing. It's anointing. Dorite hithitwo. When God says, and I told you here in Isaiah 43, nega kunyita guoko. Niĩ ngũnyite guoko, Jehova ngũnyite guoko, ngũtonyie kũrĩa ũtonga waku ũhithĩtwo nduma-inĩ karĩ kũndorete wega. What is that? Ti kanitha, nduma-inĩ. My mom, my relative kept me in darkness. Ngĩaga kũmenya baba umĩte kũ. The Lord of heaven has revealed this. Mwene nginya thoguo. Yes. Ngai mwene nginya thoguo. And this is undisputable. Tarĩu Saturday ngathiĩ kuona mami ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka 98 ndĩra gũthiĩ kũmuona arerirwo nĩ Wanjirũ my sister ũcio ũranjaririe arerwo ũhoro wakwa arauga haya Njaũ koguo nĩ aciaraga mũthamaki aramwĩra ona nĩ bishop maũndũ mebanga. Yes, ona nĩ bishop. Rĩu my mom akiuga nĩ mũthamaki waciarirwo rĩ amwĩre ona nĩ bishop. Yes. Wanyita. Na rĩu ũcio no ũhoro mũiganu wa thoguo na Jesus. Nĩkĩo ũrauga we. Wow. Ona hakiri mundu warĩpirwo kũrĩpwo kũu gũgagũikĩria kĩrathimo. Ngai. He mũtumia wĩ Amerika ũraheire rũgano. Arĩpirwo 1978. Mwanake ena mĩaka 46. Ndetuĩ kĩmũtura mũno agĩtuĩka so bitter. Akĩmena arũme na ndarĩ ahika na ndaciarire mwana ũngĩ. No rĩrĩa araiguire rũgano rwakwa somewhere arauga nĩngũcarĩria mwana wa ithe. Na ndĩwĩra tondũ ndona family yo hau nĩngũgĩa kĩndũ. He mũirĩtu ũngĩ nake ũranjĩrire arenda ndĩmũtware kũrĩ ithe. Ndĩramwĩra ndũgũthiĩ kũrĩ thoguo gũthũkia kĩhiko gĩake. Ndĩrenda ũtuĩke kĩrathimo. Aranjĩra mũtungatĩri, I have offered myself. Ndĩrenda gũtwarĩra baba kĩheo $500,000. Koguo he mũthuri waciarire mwana wĩharĩrie nĩ ũrareherwo $500,000. Gũciara ti kũmĩa. Mwathani Jesu. Gũciara ti kũmĩa. Gĩko kĩu wekire ũgeciria tondũ onawe katejijo ko papa wanyu nĩ ũmwe na mamu wanyu. Ndũgeciria atĩ magĩgũciara marĩ na agenda magũciare. Nĩ gwĩkenia mekenagia. Waciaragwo. Kũplan maplan. Marĩ ikendo-inĩ ciao. Ngai akĩingĩrĩra. Na Ngai aingĩrĩra it makes the whole difference. Rĩu niĩ ndungataga Ngai wĩkaga. Ngai mwĩhokeku. Anjĩra atĩrĩ. Ũingagĩrĩra. Nĩ Ngai rĩrĩ Ngai ũingagĩrĩra. Na cira warĩa matarĩ ithe nĩmo tuaga na kĩoto. Hallelujah. Ũtigũthaka. Wow. You understand this? Na ciugo ici cia kĩrĩkanĩro andũ moyaga for granted. They become real. Wona ngĩtiga Bible ngari-inĩ ndigatuĩke tempted tũtinde tũgĩthoma Bible tũnogie andũ rĩ. Thĩinĩ wakwa. I'm in the word. Wow. Na tũikara ta kiugo gĩake ũrĩa gĩkaga rĩ because gũikara ta kiugo gĩa Ngai rĩ nĩ gwĩka ũrĩa Ngai angĩenda. Nona? Mundu wothe wĩ bara unyite kiugo gĩkĩ. Mundu wothe wĩ bara, it doesn't matter who you are fighting. Iko shida uko nayo. When you're moving in the same direction with the devil, you don't have any opposition. Gũtirĩ ngui ĩkũgagĩra ngari ĩrũgamĩte. By the way, you are right. Na korwo mweri nĩ ũthikagĩrĩria tũpopi tũrĩa tũgambaga tũpopi tũthi tũkaga tuona ũtheri tũkarigwo nĩ kĩ gĩkĩ tũgakũga tũpopi thĩinĩ wa thĩ yothe Australia, America, Africa tũkũgagĩra mweri. Mweri ndũconokaga ũcainaga tondũ wĩra wao nĩ gũcaina. My sister, let me tell you, and get it me well, get me well. If you are a moon, don't be obstructed by the backing of poppies. All right? Wow. The leaves don't struggle to flow. It is their nature. The lever don't struggle to shine. I mean, the star don't struggle to shine. Nene jashu. Ona rũĩ rũtimakaga nĩ gũthiĩ. Rũĩ rũkĩũĩ. Rũĩ nĩ rũĩ. Rũĩ nĩ rũĩ njĩra. Rũĩ njĩra. Andũ ũkĩrũhingĩrĩria warũhingĩrĩria gũkũ gĩa kinetic energy. Ona rũgagũtwara. Yamba gĩgatuĩka potential energy, gĩgatuĩka kinetic thitima. Gĩgagũkua. Ũria andũ arĩa marigicũkĩirie Mississippi ũrĩa monire. Ũria andũ a Solai Dam ũrĩa monire. Tiga tũnene. Haha Solai thimorie nĩgetha monire. Na hau hetagwo ime. Monire tarĩ video ni kama drama. Rĩrĩa matwarire. Arĩa mathiĩte gũkoma kwene ũgeciria mũka atĩ mũthuri waku nĩ athiĩ wĩra shift ya ũtukũ we ũkoya magũrũ ũgathiĩ kwene kũu wakomire makuagwo nĩ rũĩ biribiri manyitanĩte ũguo.
Ngai akiuga thĩinĩ wa thaburi na ati mehia manyu ndĩmaigĩte mbere yakwa. Mehia manyu ndĩmaigĩte biribiri. Manita gwĩka atĩ. Yakoragwo na mũthuri wena wĩ mwena ũyũ. Rĩu mũtingĩrekania. Kwanza mũtumia onete ũgwati ndagĩkũrekia akũnyitaga biũ. Na nĩ gũkorere. Rĩu ona ũngĩgeria gũkana rĩ mũkĩnyitanĩte. Mai matikũmũrekania. Nature ĩga conspire. Na noguo ĩ-conspire gũkũbanga kĩrathimo-inĩ. Nĩgere kĩrathimo-inĩ. Tarĩu wene nĩũrakĩmenya rĩu ndĩkĩrĩ ndege-inĩ. Ndware kũrĩa Addis Ababa. Na rĩu Addis Ababa ngoretwo ngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Ethiopia. Koguo ndikamboeka gũcigua mathaa marĩa mana ngakorwo airport. Njoke nĩ niĩ ũcio nyume hau nĩ niĩ Frankfurt. Hallelujah. Guten Morgen. Ngakinya kũu rũcinĩ. Ngai ti mwega. Nĩ Ngai tũraria ũhoro wake. Ti theory. We are talking about his God. Ti theory. Na ndĩrenda kuga. No watũma ndĩmũmenye na njĩra ĩngĩ. Ngai ũĩ kũingĩrĩra. Ũingagĩrĩra. Ingĩrĩra. Na ndũkanerũĩrĩre kids. Keingĩrĩre. Niĩ rĩmwe rĩa nginyanĩtie na tiga mbara keingĩrĩre. Ũngĩnjĩta bunda rĩ itangĩkĩrakara akĩrĩ gũkũria ka wĩna mĩrigo nguo. Ona ndũgetetere. Keingĩrĩre. Agĩkorwo ni waku ũrona ndĩ bunda rĩ ndũkĩhe mĩrigo nguwe. Nĩ he kĩmwana gwitũ kũrĩa Rĩmuru kĩrakua mĩrigo ta bunda na kĩrathi gĩkĩgambaga ta bunda nĩ mũthuri mũgima Rĩmuru stage arathiaga mbete ta bunda rĩu maũndũ nĩ maya eira he bunda iyĩte akarogwo kana he bunda atuĩte mũka cikaingĩra no ikamũgaithia mũthuri watharirie na ndigũkwĩra nĩ atharia rĩu tiga arĩa mohagwo Kiu atharia kiga kiu kiabandikirwo thithi athiage andu gumonage kiu aru ni gichongi iu atharia nakio ndugatenderie muthuri yakirirwo haha muthuri ha hothio we igiothe ugu Quando Mario Andu ni monete ndura bateo Wetha kuma tuko maria turi ti maria ati watua guciarira watua guciarira kinya thingo watua guciarira guciarira thoko taru wecira no uhumbirwo aria mahumbanira no makuhumbire Ngai gutire manire ngia kire gwetana cietanaga ya mbere ya menya hemai ikauga kamuni ciothe igoka riu muthe andu mahanangi mendete giko ati uciarira wone agukuhumbira hey mundu utari wona mundu uri wona akariganirwo kai hau no turi ekio kuinagira atiri katejijo andu mareterera riri mone giko kiria windakio nigetha makianirire andu moke mone andu mahana wona akariganirwo mundu ngienda kuona makiaga ijama makioga selfie eni andu makihana ngiriu marenda giko ndugi gidi gioka handu he kindu kimuoyo andu maraceria kindu gikuo they are celebrating in death ni uru kuhanagi I know ugetwo ni ngiiri ngi ndoro waigwa muthuri munia riu gekwira wandora ati atangi onete maimomu maimomu ndende kindu ingiruta wanyira munyirire wiyo giti kindu kiega ona noyo Jesu ramigerekania nayo mahinya mas Beelzebub mahinya mangi you see this ni twaririe ni ndore methaga uru wega-ini eni makaucaria makawetha tu eni o uru o wega to the pure all is pure taruo no guturathekania nawe haha ri andu aria ivo maragiciria turarainie nawe mendete kwaria uria moe na matoe nio mamenyaga mundu ucio ena ihu katejijo athekaga na tuwe muhirwe muthekere ucio ungimuona uria athekaga agithekia camogu hatari kaundu metainwo menako ithuĩ na tũrĩ ona twamenyire Ngai rĩ twamenyire wa Filipi tũrekaraga imukenete ndĩ ciothe reke gĩkeno kĩanyu kĩmenyeke ona tũtakĩrĩ akĩgu ndĩmuona njuga ona korwo no gũtheka tũtangĩgĩtheka haha rĩu gũikaragia ũguo ta mũndũ ũmenetie ta rimbo ta mũndũ wokete kwĩyoga na maĩ ma ndimũ not me Isaia aranjĩra atĩrĩrĩ tũtũra tũrĩ akene ĩrauga atĩrĩrĩ cangarara cangarara when the glory of God waku nĩ ũkĩte yes gũthinĩkania ũguo nĩ gũkinyĩta mũthia katejijo niĩ nĩ ngomeire gĩtĩ unyite wega for 4 years ngakomera gĩtĩ kwa andũ mena indo
Kiugo komera ageni moka. Riu ngagia thina ndurukagire metha-ini uguo. Tondu ndire time ya gukoma. Na ndirenda gukwira ona ndire na ruo. I forgive those people. Na mundu tocio no ethunure auge ni akurerete. But God allowed me to go through that. Nigetha njitikie Ngai. Koguo kwi mwaki umwe mundu ageragira nigetha urutwo. Hindi imwe ndathire kuhunjia na Mangai. Twakomire na mutumia wakwa. Nona turumu turia turehagwo 200. Haha hetagwo ki haha Nyamakima. Nithia hau ndeiga ngatheka. Umuthi no ndonye hau. Ndiui kana ni uri turumu tu. Ni turumu tu hau 200 meri. Twakomire kuu. Tweterire ngari ya gutwara na Manga ya rucini. Tupinjo tutura twakorwo hari. Kai. Kihunjio kiria twahunjire ndahunjagia na macini ndiranirira gucikira. Hari handu ikamba rithondekaga kiria hau. Muhothi ura ndaheirwo muhothi wa 160 bob. Mundu ni ahitukagira weru. Tiga gwiciria ati Bishop ni arathi Europe ati wiciria ati ona nie njita. They have paid the price. Yes. Kana muonage tondu ni umwe kuu nauma na mbia ukaragia ndeto njuru ciake. Ndahoyaga ngoma. Asa. Ni urihite thogora. Don't joke with God. Don't joke with God. Ngai no akurirokate na tare rakinya hau ni aroraga ngoro yaku. Ni aroraga, do you qualify? Na price yemwe hindi ndaheirwo pujotie free. Pujotie thogora wayo wari makiria makugura tongurite na muoyo wakwa. Anake aria hunjagiria Kirinyaga Road. Eno katejijo Kirinyaga Road andu aria metigagira kuria Kirinyaga Road. I'm honored by those people. Wow. I'm honored. Ria ngatiga ngari ku ngathi kura ndirathi. Na matingi mehutia kana kuya. Because they know ni makobuataga makona mundu uyu ti ngano akoragwo nacio. Aragi uhoro wa Ngai. Dina andu mekire Nyaga Road na matioka kanda wakwa. They tithe to me because they have trust in me. Ne tukuranĩtie na mako haya from a Volkswagen to a Fielder to this. Mundu uyu na Ngai. Success is not a measure that you are godly. But God uses success guteithia ritwa riake. Na Ngai akuoya ndakuoyaga akunuhe. Akuoyaga ritwa riake rigocwo na aguteithie. No Saitani agikuoya akuoyaga aguconorithie na akurage. Tondu Saitani ni egukuoya na make sure murume wa mutumia ucio rathie gwake ni mujeci. Ne ahiti gutuike ni kwa kanjo contract iyo. Okay. Utuku winui ukorererwo. Yesu. Nigetha media iria iguru muno irehwo umurikwo winui. That is the work of the devil. Kai guguconorithia. Ngai uria njaragia uhoro wake ndaconorithagia andu ake. He does. Those who trust in him will never be able to shame. I know. Na ngikorwo kamera iria ukoragwo nayo ni ya guconorithia. It remains you have the spirit of the devil. Because the devil specializes in putting people to shame. Ngai ona gataru kanitha ndathiete ati mundu ararutwo njate ni roho waria ucio ti roho. Ti roho. God does not operate. Guconorithia. Ona ngimenya ni wihitie na nikio aratwira tungiuga tutire twehia tumutuaga ithe wa maheni no horo wa ma ndure thiini witu no tungihira we ni mwihokeku na ni egututheria nwanyita na gikogio no thingu ucio wa muciarire ni ndangari ndembuka ngumaithio ni Mangai. So there are people who supposed to be like they know how to pray smart. You think they are good but they are not. Yes. Wow. Ngai akauga uyu niwe mwanjaji uyu tarutaro wa Jesu akaina mathi areheirwo mutumia wanyitwo red handed na ti kuigirirwo ni kumukorerera. No menye mamurehe wiki. Ndamuona na ritho riri akwa Jakubu. Nie ni ndamuona na Kezedekia akamwira ona ni ndikiuma ho ndakiona. No mundurume uria mari nake ndekurehwo. Ona ndaconorithirio. Ndaconorithirio. Ne ndaguconorithirio uyu. Maniwe wokite guconorithio. Jesu ndina maikarire thi akiandika grace. God reaches at Christ's expense. Agicoka akiririkana cũcũ wao arĩ mũmaraya wetagwo Rahab. Korwo nĩ oragirwo ndangĩaciarirwo. Before you judge, think twice. Before ũikie ihiga rĩa mbere, think twice. Before ũrute mũgogo wĩ thĩinĩ wa maitho marĩa mangĩrora waku. Wewe ni jicho kengeja lakini wewe unaona wengine ni vipofu. Wewe ulipofuka zamani because when your mind is blind your eyes are useless. Onongekera mewani ireko. Ona wekere ngungu uciria mundu ekiraga kahana ngi ya kioro.
uthimirio gutangoma utute wi mwega muno. God is seeing your heart. Ngai uria uthuthuragia ngoro citu akamenya niwe uthuthuragia riri njerebe uthuthuragia ngoro na ngoro ya mundu ni kamutitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguri men please men, but when you change the narrative uprisi Ngai ona waikio mwaki-inĩ ta Shadrach, Meshach na Abednego mundu akana no eguka na mwaki nducinaga mwaki ya gwenda ki mwaki nducinaga mwaki. Wow. Turenda kunjikeria mwaki. I'm fire. Daniel araikirio irima-inĩ rĩa mũrũthi ndũrĩ ya mũrũthi ũguo ndũrĩa mũndũ nĩ gũikara ta thungura. Daniel ikarire hau ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, he is greater than he that is in the world. Na kiugo kirauga ati Saitani ahana mũrũthi ũtarĩ magego, koguo na ahana mũrũthi ndarĩ magego, looking to whom to devour. Hallelujah. Amen. Na riu muraramire ucio ndugutuma tutuike intimidated. Yes. We know greater is he. Tondu Ngai we mwenyewe gwathimura thiini wa Psalm chapter 2 gwathimura gwake njowe ni gutihaitihaga. They give way. Hallelujah. Amen. When he speak. Yes. Metarako ya Lebanon ni gwatuka. Yatukangaga icunji. Yatukangaga icunji. Yatukangaga oguo ni uria imia. Rĩrĩa ũraigua ngwa ndũgecirie atĩ nĩ physics. Sometimes God might be speaking. Na heni. Na heni. Uguo kuguru gwake uguo kihituka. Arauga kwanza ikarite kũrĩa igũrũ no ngĩnjarĩra ũrĩrĩ kwa ngoma. Na hinya wa kũnduta tondũ igũrũ nĩ kwa ikarire gũkũ nĩ kũkinyanga kinyangĩte. Rĩu niĩ ndĩ na Ngai ko ngĩhota bra my sister. Na mũndũ mũrainire atĩrĩrĩ atĩ ono ũngĩndunya maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ndĩ na Jesu ndĩ sawa. Mũhunjia tondũ andũ nĩ manyararaga andũ ĩ. Mũhunjia ũcio tũthiĩte handũ njĩtĩtwo occasion niĩ hĩndĩ ngoretwo ndĩ rendio-inĩ gũkũ Limuru. Rendio we njega we. Na ngĩkĩhunjia ũguo na kũndũ kũngĩ na kũngĩ nĩwe kĩrĩ nyenje. No mũhunjia ũcio we all to the backside atĩ hunjagia thoko na ndigatiga. Kamaka arũgamire akĩ-introduce ndĩrenda kũmwĩtĩra mũhunjia wa thoko. Rĩu niĩ ndamũrorire ngĩona nĩ akĩga piũ. Life is about whom you honor. Andũ acio a thoko ti nũgũ nĩ andũ. Niĩ ũtarahota kũhunjĩria andũ acio nĩ tondũ wĩ mwĩhia ndũngĩhota kũmaface. Nĩwe he nũgũ yabundithirio kũhunjia, ngĩbundithio kũina, ngĩbundithio kũgeithania na ekaga na ũgacĩru kwaca nyuĩte bangi. Rĩu mũhunjia rĩrĩa etire mũgeni wa gĩtĩo rĩ bangi nĩ wamĩrehaga nĩ inyuaga ona nyoka ikĩrĩa bangi ikagũrũka kũrĩa gĩthaka. Andũ ndũgecirie nĩwe wa mbere kũrĩa. Ake mwana ndecemania nake kĩihũro kĩa mĩraa ndĩrakĩũria ũngĩcemania na mbũri ĩkĩrĩa cabaci na sonda ũngiuga ĩna kĩ ĩna ngoma ĩwe ĩngĩkuona kĩrĩa ĩrĩaga tigana na icio. Rĩu rĩ nũgũ nĩ yetirwo ĩgeithanie ĩkĩrega na kanitha ũihũrĩte rĩa ũkawũine ĩkĩrega ũkahunjia ĩkĩrega mainũka rĩ mũhunjia akĩũria nũgũ ũnjonorithirie nĩkĩ nũgũ nũgũ yarorire mũhunjia nũgũ yarorire mũhunjia kĩmũria mũhunjia no nginya ũngĩnjĩtire nũgũ mbere ya andũ gũtangĩnjĩtire mũrũ wa ithe witũ ona kaborĩkie na nũgũ brother nũgũ no nĩ nũgũ ona yenda gwĩtwo brother no nũgũ. You can never change a leopard. I know. A leopard is a leopard. Yes. Ona ngui ũngĩmĩtwara thoko ũmĩkĩre rũa rwa mbũri ithaa rĩa kinya rĩa gũthuguma no ĩrĩo akagũrũ igũrũ tondũ ndĩmenyerete gũthuguma ta mbũri. Ngui nĩ ngui thoko na ĩkũ attract andũ aingĩ mayũga kwĩrorera mbũri ĩno no nĩ ngui. So don't worry. Yes. Na niĩ ũngĩnjũria rĩ gũtirĩ mbara na kanitha gũtirĩ. This is how it's supposed to be. Tondũ rĩrĩa kanitha wa persecutirwo nĩguo wakũraga nĩguo waingĩhaga. By the way. You see that? Wow. Tawi gũtiũmĩrire mũndũ from nogwa yakiuga ndekwenda kũigua ikero. Mũndũ ũcio muoyo. Nĩ agiririe tũhunjie. Sasa. Niwe nĩrĩo kwahunjirio biũ. Nobody can when you be very careful when you prosecute or persecute the called people. The grace will disgrace you. The grace that you are walking with will disgrace you. Because the word saying, nego tugata Ngai ũtarĩ na grace. Where there is grace, there is
everything that you need. Uitua sabeki wako niwe ramanika niwe mehirie ri niwe umathire kukwihia wina kiria yothe data ya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ wĩnayo kuria mathire kwihia kuria maikarire ndũĩ tiwa wa mbere ona Saitani ndarakiroka kwĩ Ngai toni akinyaga kwa Ngai arathiĩ kũ report ũrĩa Ayubu ahana kamera mundu uyu nĩ tũindo tũtũ mũhete nĩ atumia na ciana icio mũhete otherwise ũngĩmweheria indo ici tau ndarora kanyamũ kandĩkĩtwo social media-inĩ atĩ he mũhunjia ũretwo na gũkwanga wa burai atĩ ararĩire beti ya milioni 100 rĩu nĩ arahingire kanitha arahingũra kĩrabu ndarora ndona atĩ that's a scam gũtigĩrwo ta kĩu beti ya naku nona the way people would look kũhũra andũ a Ngai nona taru nduĩ Saitani ti mũkenu ngwĩre mere ĩho nĩ Saitani ti mũkenu the devil is not happy atĩ andũ maranjirie ikarĩte handũ ũguo akĩnyua gacoda nĩ mũrakaru arakarire nĩkĩ kũrĩa twaroretio tikuo tũthiĩte as a nation God has brought a change na rĩu ũritũ ũyũ wothe tũrona no ũgũthira gaka nĩ gatu karahĩtũka and God will favor people who will honor the presidency. God will favor and honor people who will become patriotic to their land, to their motherland. Tondu ndũngĩmena Kenya na nĩkuo ciarĩirwo ũramena Kenya ũthiĩ kũ ũthiage ũkĩũrũraga ũkiugaga andũ a gũkũ tiega ndũ akĩambutiaga na nĩkuo ũikaraga you talk evil of your people kanoka ugathi ukimenaga ukiaragia uru andu a Ngai mundu mwe ndiraiguire ugatiriri no wage kubatara nginya andu a Ngai we muoyo-ini wage kumabatara no mundu wa Ngai mundu ucio wa Ngai unyararite ono ngoro tondu wanyarara umwe githi ndwakinyarara othe niwe nginya ugagutua tiri ukaneno kuri we ndagika mundu ũrejira ndĩrauga ona makanika rĩ moyaga ngari na njeki ti njeki ĩgakuoya nĩ andũ ũgĩũka thĩ ĩno nĩ gũthambio wathambirio nĩ nguo wahumbirwo na no ukamabatara ũkiuma gũkũ no ũgathambio the men of God you will still need them whether ni oruka na niega you will still need them and the other thing Ngai ndahũthagĩra perfect people to tũtiri araika hĩndĩ Ngai endire kũhũthĩra araika Genesis 19 makimwĩka ngero ũrĩa mekire tondũ ndũĩ they have no emotional taru araika mangĩrwo mahunjie rĩ tũngĩona na tũtarĩ tuona maikũrũkire Sodomu makĩnina yo ĩni Ngai akĩmaka kiuga karĩa gũrũki ndũmi nginya we mwene akĩmaka erorera Ngai karĩa aya rĩu matharirie yo no korwo nĩ mũndũ watũmirwo mano angĩaiguire angĩarorire Ngai ta rĩu Nineve gũtakĩninirwo angĩaugire atĩrĩrĩ tarora kwĩna ciana ngenge wacio no hanĩkĩ na ndiĩkĩte ũguo cio kwĩna atumia akũrũ acio matagĩkaga ũguo he would have pleaded and you see Abraham nĩ araplead Ngai akamwĩra ndona 100 I mean ndona 50 ndona 40 so it is a privilege gukorwo tukihũthĩrwo nĩ Ngai as ona Nineve korwo yatũmĩirwo araikari story iria tũngeragia Nineve ticio ona tiga araika no na Jona atũmwo ndathiaga kũhonokia Nineve ahunjagia message ĩrĩa ĩhunjagio nĩ anabii Andu arũgama akauga in 40 days Nineve will be no more agacoka akeheta etereire 40 ithire rĩrĩa ciathirire rĩ kumbe the Bible says the heart of a king is in the hand of God na Ngai ametawaraga toria tawaraga river Ngai akĩnyita mĩgwate mũthamaki nĩwe wandikĩrĩire andũ mehinge kũrĩa na kũnyua ti Jonah went to condemn people but the king brought repentance and repentance turns away judgment ũguo itũũra rĩrĩa rĩothe igũrũ waku rĩgũthira nĩ ũndũ wa kũhera Jonah athire gweterera irĩma-inĩ aikarĩra kũrĩa ũguo augĩte nĩ mũkũinamia ethaga mũrũ wa mĩtĩ aikairio eterera akĩona ciatigara thikũ 3 rĩrĩa nĩ itũũra nĩ rĩahonoka rĩ thikũ ya kerĩ rĩ athire werũ-inĩ akiuma irĩma-inĩ rwagĩthiĩ we hau riũa rĩgĩakana rĩa mũgaa akĩhĩa kĩhara arĩ na kĩhara Ngai rĩ no arĩ tha agĩkũria mũtungatĩri ũhunjagĩria wĩtagwo John ngwĩciria ũmwe nĩ mũrata waku tondũ nĩ akũĩ anjĩra John ohirwo njera anjĩra ndohirwo njera tondũ ndarĩ mũtũrĩku ndaragia ndeto cia andũ a Ngai itarĩ na magigi mũthenya ũmwe ndanyitirwo ũguo nĩ borithi ngĩrutwo gakundi-inĩ ka andũ ngĩohwo 7 years
Kũu nĩ kwamenyanĩire na Ngai anjĩra niĩ ngĩigua ndeto cia Ngai ikĩario ndĩ haha no thiĩ igana ndũĩ Ngai nĩ wa prepare nĩgetha wohwo rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ nĩwe wabundithirie ũhoro wa kĩrĩkanĩro anjĩraga reke ngwĩre Njeri Johana mũrũ wa Mĩtĩi arĩ na kĩhara Ngai ameririe kamũngũ akĩmũhumbĩra akĩigua wega na nguona rĩu ena kĩhara hau toro rĩu etereire rĩu nĩ ndahumbĩrwo rĩu nyone wega itekũrĩo nĩ mũtwe arĩkia kũhumbĩrwo rĩ Ngai nĩ acokire akĩrehe kĩgunyũ ndiũĩ kũrĩa kĩaumire ona kĩgunyũ gĩkĩ kĩaumire kũrũkũ kĩaumire thĩinĩ wake ndigagwo andũ meteanĩkĩra makuĩte igunyũ kĩaumire thĩinĩ wake ona igunyũ iria ciarĩire Herode rĩ igunyũ icio ciakiumire kwĩ Herode rĩrĩa agũire na gĩtĩ itiumaga kũngĩ ona mũndũ agĩthonora atĩ agathikwo atĩ gwĩkĩrwo bamaika atĩ agagwĩkĩrwo kĩ no ũkabutha tondũ ũkoragwo na igunyũ nĩcio igakũrĩa ti mũthũ atĩ ũgĩragwo na kuogoka gũkũrĩa nĩwe ũkoragwo na seriously that is the thing wa nĩ mandĩko rĩu rĩ kĩgunyũ gĩkiuma kĩrĩa gĩgakũrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku gĩkiuma tiga mwĩthonoro wow ta makona kaba ng'ombe ĩtie tondũ ng'ombe nĩ ĩrutaga iria ona no irio ndĩngĩ rĩu ũratwĩtĩra ũthiĩ ũgĩtwonaga irio cia mwana barabara no ũkamwona ũngĩciara tũmahatha andũ a itũũra magĩrĩire iria kwaku no rĩruge cai-inĩ no rĩruge iria rĩa mũndũ gũtirĩ mũtingĩgĩkua hau atĩ aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tirĩ gacai ũrothiĩ handũ ũgwĩthonorire ũthurĩrie andũ one andũ makweherera no ng'ombe ona ĩngĩthurio mĩgũthaga mbirũ ndwara ciaku ona ũngĩrera ihane cia mwĩ hau itingĩhũthĩka handũ no mahũngũ ma ng'ombe nĩ matumaga kĩrĩa ibungo ici twĩhumbĩte haha rũa rwaku gũtirĩ kĩndũ rũngĩthondeka no ngakwarogi no rũa rwa ng'ombe rũthondekaga mũcibi na kĩratũ gĩkĩ ndĩkĩrĩte mbirũ sa iria Daudi aroria kaĩ mũndũ karĩ kĩo kĩ mũndũ nĩ kĩo kĩ Ngai atinde akĩmwĩciria tamaka wĩthambire na no wĩthuguio wonio kiuma rũkũngũ maũndũ mangĩ mekĩriga ta gĩko gĩa taurũ tondũ ta ndauga atĩa maũndũ mangĩ mekĩriga ta gĩko gĩa taurũ rĩu wamenya ũguo wĩnyihĩria Ngai na uge wĩkirĩre ki reke ciume nene na kũrĩa mũrĩire andũ ake tigana na oi ndũtige reke tũrĩkie arabu ũndũ ũngĩ very important rĩ gũtirĩ mũndũ wĩĩtaga nĩ Ngai wĩtanaga no ahũthagĩra andũ ũguo andũ matikaheneke atĩ no ũhonoke wĩika ndũngĩhonoka no nginya ũtũmĩrwo mũndũ ndũngĩitĩrĩria maguta andũ people njĩra ĩmwe ya kũra nĩ hĩndĩ ĩrĩa wamenya atĩ ũhoro ũyũ wĩika atĩ wĩikarĩte hau ũguo we ugaga niĩ ndetirwo nĩ Ngai na ngĩitĩrĩria maguta when God calls you nĩ ekĩraga ũndũ ũcio thĩinĩ wa andũ tondũ ona Daudi etwo nĩ Ngai nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli tiwe weitĩrĩirie nĩ gũitĩrĩria ĩno anyita ũhoro ũcio rĩrĩa ũkaheana kĩndũ gĩaku ũnengere mũndũ wa Ngai ona agatharie kana agũtunye tiga nake kĩu waruta tondũ warutire wendete nĩkĩo gĩgagũtetera na Ngai akahinga njĩra mũndũ ũcio ndagakũhũre wamũhũrĩra thimũ ndũramũnyitia nĩ Ngai ũraforce mũndũ ũcio ndagagũikia irima makĩria wow nĩũkũnyita kĩgongona rĩrĩa watwara kĩndũ kĩgongona tigana nakĩo watiga gũkĩrũmĩrĩra tondũ nĩ ũngĩgwĩteithĩtie nakĩo mũtumia arahangarariga warutire ciringi 50 kĩona nĩ aruta nyingĩ akĩhũrĩra pastor akĩmwĩra njikirie mbeca nyingĩ nyũmba yake nĩ kũhe yaheire yaheire ũguo mũtumia wa kanitha itekũgweta ũrĩkũ nĩ ingĩagweta onaga andũ magĩũka missionary gũteithia ciana cia ndigwa agekĩra t-shirt ndarũku ĩrĩa ĩngĩtuo na gwake nĩ nyũmba ya ihiga kĩu endaga nyũmba yaheire agĩtuĩka wa kũheo onake oh my God kĩu wĩriragĩria nĩkĩo ũkagĩa wanyita because all things belong to us even the negative anyway I'm blessed rĩu rĩ amen tucemanie Frankfurt andũ a kũrĩa Germany Sweden na Greece na Italy Bishop Shama turacemania Koinsberg Street Koinsberg Street Frankfurt so here Bishop Shama comes it's a reality street that is Ngai akũrathime amen ona watua gũthiĩ ũndũ ũngĩ kĩama rĩ ndirakĩmenya rĩu ndĩagũrire mũhuko wa tũgũrũ ndarathĩra andũ arĩa othe matũthikagĩrĩria Ngai agũtonyie nduka ũgũre mũhuko wa tũgũrũ nĩgetha ũthi
By the way, you kandora airport. Na ti uige nyumba. Asa tu. Nigetha uthie. Uthie. Na ti uthio guku. Thie. Aria meriragiria. Guciara roka kugura nabi. Amen. That is the formula. Life is determined by the people you honor. Yes. If you're a husband, you don't honor your wife, you will not go far. Amen. If you're a wife and you don't honor your husband, ogo ikara ta Michelle. Ori oranyororia murume agiciria ni muthamaki. Na ri tondu Ngai ni aretikirire ukire kiwango kiu ri. Na ni tui kwi hingo cikoragwo embassy. Ihingo igakorwo embassy. Na tondu Ngai ni aretikirire gugukiria ri. Wenda tu arie kirathimo iguru ria mundu wi haha anakorwo na passport aneririria guthie agathie agakinya ihingo-ini amwe manarira maumite embassy cia America cia ku maimitwo visa ngwenda riris kirathimo nigetha tuge na impartation ya guthie mundu wothe ongiririria guthie na wewe hau mundu no eririria guthie ambiriria werwo ngo no wenda guciara kindu kia mbere ambogie na muthuri githe tiguo ugwiciara naki ugie na muthuri ogoro we thiini wa kihiko na rienda guciara ambiria kugura diaper tigana na ndawa cia family planning tigana nacio nigetha ugiciare mundu wothe kiria giothe wiriragiria watwirire kiamba guciarirwo guku hakiri-ini ambiriria kugia riu ihu riaku reke ritige kugia ni rianda reke riambiririe kugia guku thiini wa ritwa ria Jesu ani undu ungikit besha ni ciaragia mbeca cioka kuri we cikuragia urenda atia itanathie by the way they talk he mundu ranjirire atiriri na ndirari na uguori ucio money itagwo currency the Kenyan currency current flows ni ithiaga uguo no nikio inyitagwo wacinyita wina ngiri 10 ugatwarira mundu wa guthondekera ngari akoya 5 ugathie mukawa ukaria 2 ugathie hau hangi ukagura airtime cithiururukaga uguo ungigia biota na vision ri ni igukuraga wow you must have a vision so irakuria ndi haha urenda na ni irega nginya guka itanathie ni irega guka ati ni cioi nginya kiria ni cioi andu aria mategucinyita and make money your friend because you don't make money your friend tondu wafundithio kihunjio mbeca ni ngoma you never have money na mbia itiri inegene undu ungi kiama kiria Ngai araningiire visa yakwa ndineterwo kuria itwaragwo kuria Westland ni kumenya maundu macio ndireteirwo embassy Germany embassy ngitonya ngahurwo tharuti ya mweno na mweno uyu great honor so I want to prophesy to people it's not money it's favor when you have got favor na kaba American embassy to mundu ni etwaraga uke present no uroro wiguirwo tha kuria ni maratathi maku you are not there ona gutuika hari undu ndiramenyire athungu ni mathuiria thini koguo nge present we mukonoi forget about going to Europe no nginya we choche ugie na to supporting document tuiganona na ni wega aria mena tukari make sure no wagia na logbook yandikitwo na ritwa riaku kamugunda kau winako reke kagie na log na kiria title deed yandikitwo ritwa riaku those will support you na miaka nayo ni very important andu aya nini ri ni hararito hatwa marathi kuria guikara anyway ndaratha Ngai ahingure njira amen thiini wa ritwa ria Jesu maguta maya Ngai anjitireirie we wirireirie guthie Europe egwitikire wirireirie guthie the cianja na tiguthi gutwika ngombo may the Lord locate you where you are supposed to go amen na undu ucio gwikika tondu no wanyitanira na mutungatiri no wanyendithiria thabari njega na no wanjikiria kanyamu ingiria tondu nda yakwa ndithomagirwo kamuhari by the way ndireciria ndege ni ngagura irio ndirerirwo ni bure ukaria kiria gethe ukwenda no riu no ndikiende gukigura gacati kana ki ungigua ni ukwenda connect yourself with this anointing na Ngai akurathime na waigua ndu kuhota tiga kunjambia tondu kwenda ndio kiuga ni arahoire orati kuhoda hoya ndauga me connect tondu ndurahe undeithie ni witeithie amen yeah unazo sana amen thank you muno Bishop Shama ni tondu wa gwitikira kwaraniria hamwe na ithui thank you ni tondu wa gugwita ugetikira guka ni ukoragwo wikirathimo muturire-ini witu tugukwendithiria thabari njega tugukwendithiria favor kuria uguthie andu acio marokwenda no tonga wa itura riu ri ndugithio tahe
no tharikire uke naguo thiini wa ritwa ria Jesu ni maraigua mere makandathima no nginya andu acio matiri kirumi gia tiri matikoragwo nakio we we struggle so much tondu ona foundation ya tiri witu ri ona thakame yaragia na ku gutire thakame ciaragia iguru ria tiri that's why they don't struggle so much Ngai witu arokwendithia arakuhe andu megu connect the right people. May God give you the right people. Andu aria mekuona thogoro uri urihiire wa gukinya hau ukinyite muthenya wa umuthi na Ngai witu athia atume tiri waku gwitikire na kiria giothe waniririria this is the time and season tondu ihinda riri nirio Ngai amurite gukorwo twinario keti ndakurathira atiriri very soon show no tutigekira guku tugwikira Germany and we are going to host you're going to host a show you're going to host Bishop Shama to Germany now it's going to work you mere majite ona nie ndingithura ndiratinda kimera uguo ndagikuira nikiwe ndagikuira I receive that in Jesus this is the man of God speaking yes you are going to host this program there and namba ciakwa cia thimu ni 0723 24 1120 maritwa makwa ma M-Pesa Peter Murage 0723 24 1120 thank you so much Bishop Shama retire kibadi retire ria M-Pesa Ngai witu akurathime Bishop ni tondu wa gwitikira guka na ni tugukwendithĩria thabari njega uthie no coke na thayo na Ngai witu akumenyerere ona ndege akuhe thabari njega na akuhe gwitikirika may he give you destiny help us na agu connect na destiny yaku kuria guothe waneriria kana kuria guothe wanahithwo riu ndukanahithwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu thengio mwiroreri witu wa Katejijo official gatho cia mwanya ni undu wa guikarania hamwe na ithwe we wiririirie Ngai agutue kiria wendaga gutuika we uhithitwo kahinda kanene muno Ngai witu arotuma uguorio arokuhithuria Ngai witu na go connect na destiny help us nigetha uthie haria wiriragiria njitagwo Katejijo na ngagucokeria ngatho we uthiite na mbere na go subscribe na we uta subscribe tikira tu gukorwo wi murata witu be part of this family na ni ndiretekia ati Ngai ni eguturathima kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe na inywe nya hindi ria turicemania video ni yo ngi namba cia kwaitiri iracenjia ungenda kwaraniria nanie kana hiwe hau no wende kuheana rugano rwaku rwa kumiriria mundu na rwa kuonia mundu ati hau uri tiho wari ni Ngai uguteithitie no waranirie nani 0722 278742 278742 kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe nginya hindi ria turicemania video ini iyo ngi shalom